Twagotea muno ithe witu wa iguru na twagoca ritwa riaku ni tondu wa wega na tha no wihokeku waku Ngai. Uraihu uria turehete mwathani ti hinyona kana kwirutaniria gwitu gaturumeka Ngai, no ni tha ciaku muthamaki mwega na wihokeku waku Ngai. Riu mwathani ni makinya mahinda ma kuigua kiugo giaku gaturumeka Ngai, twenda kunyiha muno maguru-ini maku Ngai muthamaki mwega tondu ni tuhutite na tukanyota ni tondu wa kiugo giaku Ngai, na tondu mwathani ndwaraga metha ri imatari ho ni tugiukire Ngai nigetha tuihurire muthamaki mwega no twaririe. Jehova Ngai witikire na ni kuhuthira ta kindu giaku na kia mwene na kia mure mwathani nigetha muthamaki wa matuini uturathime no twaririe. Na tondu ni watuheire hinya na wathani Jehova Ngai ni tukwenda gucinyita mwathani nigetha tukirire maroho maria mothe macerangaga hindi ya tukuigua kiugo giaku gaturumeka uthingu mwathani tukamaikia rungu rwa maguru maitu na tukahoya Ngai witu witikire gutwariria na gututungatira. Riu giturathime ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu Muriu na Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Tuge amen. Mwathani arogocwo na tutanaikara thi muriega mwathani agocwo. Angikorwo wi murathime na guoko kwa urio oyo oguo na hinya uge a big amen. Mwathani agocwo. Guoko guku kungi na sifiwe. Mikono yote miwili, haleluya. Tumpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Riu erocoge muriganitie tuikare thi. Riria turi guku thi turi rugendo-ini mathina ni maingi ona magerio mothe mokaga ndukanaga muoyo wihe hinya na ni ugutoria ndiruri-ini ndiweru-ini mathina ni maingi ng'aragu na nyota ing'auro na nyambo ndeani no tondu Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri nĩ ciatũmĩirwo Musa acikũre ona ithuĩ rĩu nĩ tũtũmĩirwo Jesu atũkũre kuma mathĩna-inĩ ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani no tondũ Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria hĩndĩ ĩrĩa ũrona we tũtiganĩirio na gũtirĩ ũrakũrũya Ngai Mũkũũmbi e hamwe nawe agwĩciragia meciria ma thayũ ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani no tondu Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria andũ anyu no magũtige arataku ona aciari aku nginya arĩa othe mũciaranĩirwo nao no Jesu wiki ndangĩgũtirika ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani no tondu Jesu e muoyo niĩ no ngũtoria hĩndĩ nĩroka tũthiĩ tũkahurũke ndũkegwatĩre thĩna ũtarĩ yaku wokire ũtheri ũtarĩ kĩndũ no koima kuo ũtarĩ na kĩndũ ndĩrũri-inĩ ndĩwerũ-inĩ mathĩna nĩ maingĩ ng'aragu na nyota ing'aurũ na nyamũ ndĩani no tondu Jesu e muoyo niĩ
niĩ no ngũtoria. Amen. Amen. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũgũre wa Kamura, na nĩ ngocaga Mwathani mũno nĩ tondũ wa kũnyenda, kũhonokia na kũhe ngoro yakwa thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Niĩ ndungataga kana nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Nairobi North Presbytery, ndungataga ta evangelist wa kanitha wĩtagwo wa Thome, na parish ĩtagwo ya Thome. Kanitha witũ nĩ ũmwe, it's a single congregation parish. Na nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka gũkũ Karatina. It is not my first time. I once came after COVID, na nĩ njũkĩte thutha ũcio makanitha maiganona, na ngacoka ngoka ũtungata wa youth, no twarĩ gũkũ nao January. Mũtungatĩri wanyu nĩ mũrata wakwa na nĩkĩo aranjũririe njũke, na koguo nĩ ngwenda acokerio ngatho mũno. Nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa kũheo mweke ũcio. Mwambie mchungaji ni asante sana. Pia kwa elders wetu wa kanisa, chairman ukiongoza kikundi chako na leadership yote ya kanisa, natoa shukrani zangu kwa sababu ya mwaliko na gũkĩamũkĩrwo wega. Nĩ ngenete na ngacokia ngatho. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Ngwenda kuga ũrĩa njugire first service, tondũ ti kwĩyugithia, mũrĩ athaka, mũrĩ amagegania, na mwĩna kanitha wĩna mwaki na kanitha wĩna muoyo. Mwathani arogocwo. Kũrĩa gwitũ Thome, Mwathani aratũheire theme ya mwaka ũyũ tũrambĩrĩirie ũyũ wa 2023. Mwathani aratwĩra atĩ mwaki ũcio wa Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũhora. We keep the fire burning and the fire must not go out. Noguo ngwenda kũmwĩra ona inyuĩ atĩ mwaki ũcio wa Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae gwĩka atĩa, ndũkae kũhora. Na kwanja ũngĩhora wĩ moko-inĩ maitũ, ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũru mũno na nĩ ũgwati. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa gũka gũtungata mũthenya ũrĩa kwaya ĩratongoria. You've done a very wonderful job. Rĩu korwo nĩ hanini no kũmũkua tũthiĩ na inyuĩ na kũrĩa, kana ndĩgĩũke tũkũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ. No tũke tũgĩikaranagie tũgakĩina. Nĩ mwakĩiguo na niĩ no ngũkĩina, na ndona mũrĩega na gũcutio, na niĩ nĩ ngoka ta madam ũcio gwĩtwo Esther hĩndĩ ĩrĩa ngakĩruta ciakwa, tondũ niĩ ngĩinaga nyine. Bwana asifiwe. Ũndũ ũngĩ nĩ ngũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ thimu yanyu nĩ ya goro mũno. Nĩ ndĩraheirwo thimu yanyu ĩrĩa ĩramũtongoria mwaka ũyũ, na nĩ kiugo kĩrakoretwo gĩkĩnjarĩria kwa mahinda, ona ndiramenyaga nĩyo thimu yanyu. Na maandĩko makoiga atĩ nĩ ihinda ritũ rĩa kwarahũka na gũthiĩ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire. It is our time to rise up. We go and take our possession, or we possess the land. Nĩ kũmaanisha kwĩna kĩndũ Ngai witũ atũigĩire, kwĩna ciĩranĩro Mwathani nacio citũ, kwĩna maũndũ manene tũratanya, kwĩna mahoya tũhoete, na Ngai witũ aroiga nĩ ihinda rĩa kũrũgama na kwarahũka na gũthiĩ kwĩnyitĩra kĩu kĩrĩ gitũ. Mwathani arogocwo. Rĩu angĩkorwo mwĩtiarĩ gũthiĩ kwamũkĩra, na nĩ ũguo noguo ndoka gwĩkĩra hinya ũhoro ũcio na kũmwĩra to kwamũkĩra tu, nĩ kwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩrĩra mũrigania waku kwamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In simpler terms, my sermon theme is doing it right. Gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire kana kwamũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmire andũ mathiĩ magathigane bũrũri, na kũrĩa Ngai witũ amerĩire, nĩ atũmire andũ amwe magĩũka na riboti njũru, angĩ magĩũka na riboti njega. No ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ ona mũtũũrĩre tũratũũra gũtiriagaga mariboti moru na mariboti mega. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ tũratũũra, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũratũũra, gũtiagaga mariboti mega na mariboti moru. No tondũ gwĩ kĩndũ Ngai witũ atwĩrĩire, ithuĩ tũtigũthikĩrĩria mariboti moru, tũtigũthikĩrĩria mĩcene ĩtarĩ mĩega. We are going to take the positive part of the story. Mwathani arogocwo. Reke ngwĩre, rũgendo no ũkue ngoro ũngĩthikĩrĩria andũ. Mũndũ arwaraga, ũngĩra andũ wĩ mũrwaru, ũrware kahoma tu, ũthiĩ wĩre andũ ndeto icio nĩ ũkũheagwo ndawa. Andũ nĩ athomu na andũ nĩ mandagĩtarĩ na arimũ na njĩra itiganĩte.
kuri gukira thio camure jinja kuri gukira nywe mai mahiu kuri gukwira utige kuria kina kuri gukwira nywe kina maundu macio mothe memega na memoru no ndoka kuga rekei twamukire riboti ere yuma kore mwathani and we do it right tondu kwina kindu Ngai ena kio gitu na no nginya tukiamukire mwathani arogocwo mundu gwitwo kana rugano ro twathomerwo ifuku-ini ria atirereri bururi the book of Judges ne karugano kega muno kandu metagwo the Israelites na andu aya megwitwo the Israelites mandiko moigaga ungithoma na kuria kiambiriria na hindi ria makuragwo ni Musa makarutwo bururi wa Kombo mwathani amereire mabururi ma ciiraniro akanani na kuria kungi no undu umwe Ngai amerire ndamerire nengamurehera haria muri ona ndamerire nengoka kumuigirira metha iguru amerire wira wanyu ne kumagara na muthie mwegwatire na muthie muhurane kuria mungihota kuhurana no undu uria mwega ni ati ona korwo Ngai ni ameraga muthie muhurane Ngai ni amenyaga the battle is not theirs the battle belongs to him koguo wira wao wari wa kuoya maguru na moe witikio moimagare makegwatire kiria mena kio koguo hindi ino egikinya Ngai yake mariria kana gukinya ihinda niguo mathie mahurane na karorere kamwe karia kamagiaga muno na mandiko makoiga andu aya a Israeli aya macaguritwo ni Ngai andu maturaga me bururi kana me rorere gutari Ngai yake matua rorere kuri Ngai agakiuga mandiko makoiga magethie kwe Ngai makimwira tondu ihinda ritu ria kurwa na andu megwitwo Benjamin niria kinya ni magatagati-ini gaitu meguthie kuhurana nao Ngai yake mariria kemera Juda kamuherega ka Juda negathi kahurane na andu acio makioya maguru magethie makiamba hema kuria kiharo-ini kia bara mamba hema ciao na mandiko moiga wega muno ni mehariirie ona thu ciao the Benjamites mehariirie wega muno na magacagura andu aria mangirwa njamba karau magacoka magatrainwo ihinda riraihu muno magabundithio magathomithio magacoka makaheo matharaita na indo ciothe and the same case with Judah makiharirio wega muno magicagurwo andu aria monekaga no marue bara wega muno na maundu macio mothe no mandiko makoiga atiriri hindi ria makinyire kuria kiharo-ini kia bara mambia kurwa na thu ciao andu aya a Israeli a Judah mandiko moiga moragirwo andu 22,000 uga 22,000 andu 22,000 ti andu anini ona MC athiku ici matithuragwo na kura 22,000 icio ngani cia MP iyo ni constituency ngima mwathani arogocwo so you can imagine 22,000 people dying magikua andu aya a Israeli makeinuka makuite ngoro muno makeinuka ngoro ciao cinamite na makeigua ni morwo ni hinya tondu Ngai ni aramerire mathie kana ne marerire mathie in fact hati Ngai wa merire na nikio mwathani aratwaririo mothe agatwira it is possessing in the right way andu aya matiathire kuria Ngai kana tukarwe andu aya matiahoire kirira kwe Ngai makimwira bara ni akinya ukoturwirire ukohurane bara no tondu uguo niguo wekaga we ugaga bara tito bara ni yaku come and fight for us aya mathirio makimuria ni amekorwa ake Ngai witu ni mwihokeku acokirio uguo akimera Juda ni mathie no Ngai ni amenyaga andu aya kwina makinya maruga tondu wa mbere mena mehia andu ane makuanete muno andu amena mawaganu maingi muno andu akwe maundu mekete matangenetie na korwo ne mamba gucaria kirira kuri nie kuri uraingia mateithia mandiko magakiuga mainuka marakarite na makuite ngoro magethie mageta Ngai o ringi meta Ngai mandiko makoiga amoririe Ngai do we still go and fight against our enemies no tondu matireka uria kwagireire wanajituma tu peke yao Ngai yake merathie na magethie no Ngai ndari hamwe nao mandiko makoiga muthenya wa keri moragirwo andu 18,000 ungitarania na 22,000
That is a total of 40,000. Na makioragwo andu aria njamba karao, andu aria mangirwa wega pio, andu aria maroneka mena hinya, andu aria moe bara muno, andu acio nio moragwo. Na hindi iria Israelites monire ni meguthira, macokire kwi Ngai, makiita kamucemanio, makiuga ni Ngai ni atwireire ni tukahurana na andu aria ona ni agatuhe uhotani, ona ni oigite ino bara tito, ino ni yake. No ithuĩ ni turathire na turairwa, ithuĩ ni turetwarire na turatraini andu aitu, na turamanengera matharaita mothe, na turetwara bara-ini. Riu meta mucemanio makiuga no nginya twike maundu meri ma bata. Wa mbere maandiko makoiga they prayed and fasted, makiuga matikuria, makehinga kuria irio na kunyua, magicaria uthio wa Ngai. Number 2, they repented their sins, makerira mehia mao. Mwathani arogocwo. Ni macokera, ni macokia karũĩ mũkaro, ni mecokera meta kamucemanio, na marealize bara ĩno ti itũ, ĩno nĩ ya mwene. Ithuĩ nĩ twĩkire atĩa? Twĩtwarire. Tutinoria Mwathani kana nĩ ihinda kana ti ihinda, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrũaga bara at the appointed time of our Father. Tondũ at the end of the day Ngai no arĩhotana. Ngai ndabataraga mũingĩ, Ngai ndabataraga matharaita, Ngai ndabataraga njamba karao, Ngai ndaroaga na maũndũ macio tweciragia. Ngai okaga agatuhe ũhotani because he is God. Maandĩko magakiuga andũ aya mahoya na merira mehia mao, na mera Mwathani ũtũrekere, na makĩgĩa na ngwatanĩro njega mũno, na magĩcokerera Ngai. Mwathani akĩmoimĩrĩra, akĩmarĩria, akĩmera rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ mũhũrane, nĩ tondũ bara ĩno ti yanyu. I will fight for you. If you read verse number 35 of that scripture, ũgĩthoma mũhari wa 35, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ merirwo rũciũ thiĩi, na nĩ ngatũũrana hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ mwerire mehia manyu, na mwanjokerera, na mwemenya, na mwamenya ĩno ti yanyu nĩ yakwa. Kamuhari ga 35 gakoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire kĩharo, Ngai we mwene, ona ndahũthĩrire mũndũ, Ngai we mwene oragire andũ 25,100, 25,100 Benjamites. Hatarĩ mũndũ ahũthĩra, hatarĩ silaha ahũthĩra, akĩmoraga andũ ona mataingĩrĩte bara. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mainũkire nĩ marealize rita rĩa mbere tũtiarĩ na Ngai, rita rĩa kerĩ kwarĩ gwĩtũma gwitũ na mwĩro wa ngoro. I have come to tell us, these brothers and sisters, nĩ twĩtũmĩte mũno, nĩ twĩthiĩte mũno, ona tũkaguthũkaga mbere ya Ngai. Noguo nĩ aratwĩra kwĩna kĩndũ tũrathiĩ kwamũkĩra. But it is good to wait the right time of our Father. It is good to go the right way, tondũ Ngai witũ ndehĩngĩcaga. Mwathani arogocwo. Wa mbere no nginya twĩmenye, wa kerĩ no nginya twĩte kamucemanio, na wa gatatũ twerire mehia maitũ na maũndũ marĩa tũkuanĩtie, nĩ tondũ kĩrĩa tũrathiĩ kwamũkĩra ti kĩndũ kĩroima kũrĩ andũ. It is something that is coming from our Father. Mwaka ũyũ nĩ mwaka tũgwĩkĩrwo maũndũ manene Ngai. Nĩ mwaka wa kwamũkĩra maũndũ macio twĩtĩtie. Nĩ mwaka wa kwamũkĩra those lands that we are telling God we want to possess that land. No tũtirĩgwatĩra tũtitikanĩtie, tũtingĩgwatĩra twĩna maũndũ marĩa tũkuanĩtie. Mwathani arogocwo. Amwe itũ nĩ twagire wendo na tũrĩ nyũmba-inĩ ya Mwathani. Mwathani arogocwo. Na maũndũ macio nĩmo Ngai witũ aroiga lazima tuweke kando na tuweke chini na tuziondoe miongoni mwetu ili Mungu akaweze kupatikana. Andũ gakoraga mamenanire, moraganire, mageranire ngero nĩ tondũ wendo nĩ wagire. Na niĩ njĩraga andũ maita maingĩ mũno, matukũ marĩa tũratũũra nĩ manini mũno. Hatirĩ na ihinda rĩa kũmena ũcio ũngĩ. There is no time for hate. Na angĩkorwo he mũndũ menete, he mũndũ ũkuanĩtie, rĩu nĩ ihinda rĩa kũmũiga thĩ nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ ũtũrekie. Hallelujah. Tondũ nĩ tũkuanire mũno. Maũndũ twekĩirwo mĩaka nenda mĩaka rudi, tũtũragia ngoro. Rĩu ona tũtirĩaga nĩ tondũ nĩ twarakaririo.
nĩ twerirwo ũru, nĩ twaigĩrĩirwo igenyo, maũndũ macio no tũkuanĩtie. Ona ũkoraga nginya kanitha tũtingĩikarania tondũ he kaũndũ twekirwo. Maũndũ macio Mwathani aroiga lazima tuziondoe nĩguo twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire, nĩguo tũkinye bũrũri ũrĩa aratwĩrĩra, nĩguo tũgĩe na irathimo iria Mwathani atũhete na iria atwĩrĩire na ciĩranĩro ciake. Lazima tuondoe zile dhambi zote. Mwathani arogocwo. Arĩa angĩ tũkarĩo nĩ wũiru, mehia ma wũiru, na nĩmo maya marĩ na andũ aya megwĩtwo the spies. Andũ me wĩiru, andũ matekwenda andũ megwatĩre bũrũri mũthaka, bũrũri wĩna bũthĩ, bũrũri wĩna iria, bũrũri wĩna ũkĩ. Magoka kuga atĩ andũ a kũu mahana irimũ, nĩ andũ anene mũno, ithuĩ tũhana ndahi maitho-inĩ mao tondũ wa wĩiru. Na nĩkĩo ũrakorwo na bũrũri ũyũ witũ andũ nĩ marateng'erera mũno motongoria, tigetha matongoria andũ, no nĩgetha mũndũ egwatĩra indo ciothe, ebocerere ũtonga wothe. Arĩa angĩ ona nĩ mekũrutana muoyo nĩgetha o matũre, nĩ ta mekũrĩo mĩaka ya andũ arĩa angĩ mongererwo. The journey we go together is very short. There is no time for hate. Tukae gũkũmena andũ na kũmakua. Karũgendo gaka tũthiaga nĩ gakuhĩ mũno twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Na COVID nĩ ratũthomithirie ũguo, ĩratwĩra no mũkorwo na mũndũ ũmũthĩ na rũciũ wĩigua nĩ ekire atĩa, nĩ athire. Bwana asifiwe. Ona arĩa angĩ no gũkua wĩra wa Ngai na itherũ, na tũkonaga wĩra wa Ngai nĩ kawaida, ona tũkaigua tũtikwenda gũtungata, ona rĩmwe no twĩyũragia ta andũ na tũkeyũria wega mũno andũ mekuga atĩa. Nĩ wega gũkiuga andũ nĩ moigaga, tondũ kanua ke mata gatiagaga wa kuga. Na andũ maragia mũndũ atanaciarwo, mũndũ aciarwo no maragia. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũgakũnjũka ũguo ũthiĩ karũgendo gatacokagwo ũgatiga tũkĩaria ciaku. Na andũ acio magiria tũtungate Ngai. I've come to challenge all of us. Mehia macio makũhũthia wĩra wa Ngai na kwaga kũnyita na hinya na wendo na kũnyita wĩra wa Ngai na ngoro citũ ciĩyendeire tũtarĩ wĩra witũ tũtarĩ wĩra wa Ngai. Tũrĩa mũndũ gwĩtwo Paulo andĩkagĩra kanitha wa Kolosai atĩ maũndũ mothe mũrekaga mũgekaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. When we do this, brothers and sisters, Ngai nĩ egũtũma twamũkĩre kĩrĩa kĩrĩ gitũ. No tũtiriamũkĩra twĩna mehia maya mothe, twĩna matitikanio maya mothe, ũhoro wa njambio na njuko na kũiganĩrĩra igenyo na kũmenana. Ũkaiguaga nginya mũtumia araigua nginya gũtahĩka, igua gũtahĩka nĩ kuona nyina wa ng'ania, ũngĩ nginya nĩ itagwo nĩ kĩwaru. Nyonaga mũtumia ũngaigua ndĩmũnyaraire mũno, wamũmena na ndararĩa kwanyu, ndanekĩra nguo yaku, ndekũinũka gwaku na twaima gũkũ, gũtirĩ kĩndũ gĩaku arĩire, mũticiaranĩirwo na ti wanyu, no wamũmena. Ĩro ũcio ũngĩ nĩtwendanagei. Mwathani arogocwo. Andũ aya makĩrira mehia, merira mehia, Ngai witũ akĩmokĩra na njĩra nene mũno, agĩũka akĩmarũĩrĩra mbara. Niĩ nĩ ndĩna wĩtĩkia atĩ nĩ meririre makiuga narĩ korwo nĩ twamenyete hitho ĩno tũtanambia gũthiĩ mbara, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ twĩtũmire, rĩmwe nĩ tũteng'erire mũno na twaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai na kwendaga kũmenya wendi wa Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Peter akĩandĩkĩra kanitha wa Kristo, because Peter aliandikia barua kwa kanisa ya Kristo. Andĩkire maũndũ matano ma bata mũno marĩa ngwenda tũringithanie na rũgano rũrũ nĩguo tũhote gũkinyĩra kĩrĩa gĩgitũ in the right way. Akĩandĩka akiuga, maandĩko macio twathomerwo, wa mbere akiuga twenyihagiei arĩ na ariũ a ithe witũ mbere-inĩ cia Ngai. We humble ourselves therefore before the almighty hand of God our Father. Tondũ ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũtwambararia no agatwambararia. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa andũ kwĩnyihia na gwathĩka, ũhoro wa andũ kwĩyagaga nĩgetha Ngai witũ ambarare wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ, ũkonaga we nĩwe mũnini mũno kũmakĩra. Tondũ kĩrĩa gĩtũninĩte nĩ mwĩtũgĩrio na mwĩyambarario na mwĩtĩo. Maũndũ macio magatũma Ngai age kuonekana. Amwe no tũraheo iheo,
Wakora modo arenda riu kwigocithia na iheo icio, wakora iheo icio citiragocithia Ngai, riu no ore abararia. How I pray that you humble before the Lord. Ngai witũ nĩ arĩkuoyaga, na wega wa Ngai nĩ atĩ Ngai atua gũkuoya ndakuoyaga o rĩmwe, agũtwaraga from one level of glory to the other, agũtwaraga ikinya gwa ikinya kuma riri ũmwe nginya ũcio ũngĩ kahora kahora. Ona maandĩko nĩ matwĩraga ũngĩgathiĩ iruga-inĩ ndũkanathiĩ gũikara harĩa mbere, ona ũconorwo ũke ũrutwo gĩtĩ kĩu kĩa mbere wĩrwo ũcoke kũrĩa thutha. Nĩ kaba ũngĩikara harĩa thutha ũrehagwo gũkũ mbere gũkĩra kwĩrehe. Nĩ njĩra ya gũtũthomithia tu o kwĩnyihia. Wendo tuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno. Jehova Ngai Adamu irio ciake ũhoro wa kwĩnyihagia maũndũ-inĩ mothe. Humble yourselves. Andũ akĩrĩa magire nĩ kwĩnyihia. Rita mbere magĩthiĩ makĩhorwo magĩthira. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kwamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ atũigĩire, wona twaga kwĩnyihia na twathiĩ na gĩthũri na twathiĩ na mwĩtũmo witũ, let me tell you, hatutamalizia vizuri. No twenyihia Ngai witũ nĩwe ũrĩtuoyaga. Number 2, akĩmarĩria akĩmera atĩrĩrĩ, maũndũ manyu mothe mũnengerage Ngai. Cast your anxiety to God. Maũndũ marĩa mamũgiaga, maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, maũndũ marĩa matũremereire, maũndũ macio mothe tũnengerage Ngai. Na akongerera kuga atĩ because God cares for us. Tondũ Ngai witũ nĩ atũrũmbũyagia. Ithuĩ watũnengera mathĩna maku, ithuĩ nĩ tũkũnogana nĩ tũremagwo. Hallelujah. Ũngĩhoka andũ no magũtige na magũconore. Njĩraga andũ tene tũrĩ anini piũ. He mwarimũ ũnjĩrire hana ta ndĩrarĩkirie form 4 mũthenya ũngĩ. Ndĩkĩrĩ o mũkũrũ, ndĩkĩrĩ na mĩaka yakwa, Mwathani arogocwo. Rĩu tũkĩrerwo tene tondũ wa kũrĩa Kiambu County, kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri kĩa Wairera, gatũra getagwo ga Kĩbicoi kwa Mũthai. Twarerirwo na my brother tũrĩ anini ta twana tũtũ twĩ haha. Ni ndonaga gwitũ mũgeni angĩokire kwĩko gũtiarĩ cukari, twatũmagwo kwa neighbor na ngirathi tũhoe cukari. Ika kwanyu nĩ mwekaga ũguo. Na nĩ ndirikanaga rĩmwe nĩ twatũmagwo indo ciothe kwa neighbor. Yani mami ndarĩ itherũ atũtũmaga indo ciothe na tũkunĩko twa tũcuku gacuku. Agatũra ha mwĩkĩrwo macani, ha mwĩkĩrwo cumbĩ, mũkũrugaga ngima ya tondora, mwĩkĩrwo nginya mũtu. Na tondũ kwa neighbor nĩ mahandĩte gĩtũngũrũ mũkahũrĩrwo, tũgacoka tũkaneo kĩbati kĩa gĩa gũkunĩka thaburia, tũrĩkĩrwo nginya mwaki tũtingĩhotire kwĩyakĩria. I mean thĩna ũngĩ bani. Rĩu tũkiuma kwa neighbor twana tũtuma supermarket ta shopping muma gwĩka, umebeba kila kitu nginya tawa mũrathi kũgwatĩrio kĩ kwa neighbor na gwĩkĩrwo maguta ma tawa. No ũhoro wa nĩ atĩ neighbors aitũ marĩaga mũno, nĩ matũheaga na ithuĩ no twakĩheanaga, no nĩ gwakinyaga handũ makanoga. Ũngĩahoire cumbĩ ũmũthĩ ũriganĩrwo hoe rũciũ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ũkahenio, ona nĩ ũkanugunĩrwo. Nĩ magĩũka mũno ta mwarimũ, nao nĩ makagũre wao, na ũkahenio gũtirĩ tondũ andũ tha ciao nĩ ithiraga. Mwathani arogocwo. No nĩ tũrĩ Ngai tha ciake nĩ njigũ o rũcinĩ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga maũndũ marĩa matũthĩnagia, maũndũ marĩa matũgiaga tũnengerage Mwathani. Ũndũ ũrĩa wothe ũtũgĩteire hinya, we give unto the Lord. Cast your burdens, cast your anxiety, cast your cares unto Jesus because he cares for you. Ona bũrũri ta ũyũ no tũũneire Mwathani. Korwo twĩhoka thirikari ana to let down in one way or the other.
twanehoka andu magatutiganiria. Ona korwo mwihoko witũ warĩ kanitha-inĩ ithuĩ tũngĩathirire tene. Nĩ njĩraga andũ tũreyoneire na maitho maitũ kanitha ikĩhingwo tũgaikara mĩciĩ, no tondũ mwihoko witũ ndwarĩ kanitha-inĩ, Ngai agatũiga muoyo, because our hope and our trust are in this God. Maũndũ macio matũgiaga, tũnengerai Mwathani. Maũndũ macio matũremeite. Ona mbura teno tũrehoka Ngai atĩ no nĩkura, na mbura gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngiuria, na Ngai witũ akiuga ndĩkura, ona tũngĩhara itu ndĩngiura. Rĩu ithuĩ no tũneire Ngai na tũmwĩre Baba tũiguĩre tha. And I thank God because He's a God who cares for us. Mathĩna ma mbeca, mathĩna ma wagi, mathĩna ma ciana citũ, mathĩna ma athuri aitũ, mathĩna ma atumia aitũ, mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩra kanitha wa Kristo, maũndũ macio mothe mamũtangaga, nengeragai Mwathani. Give it unto the Lord. Andũ akorwo nĩ mamenyete mbara ti yao. Mbara ĩno ti yakwa, nĩ yaku Mwathani. Menyage wĩ Ngai mũnene, gerera ikĩro-inĩ ciothe, ti mathaita. Angĩkorwo andũ aya nĩ mamenyete mbara titũ nĩ ya mwene, nĩ mangĩamũnengerete. Ndoka kuga the battle is not ours, it belongs to God. Mpatieni apigane vita. Jambo la tatu akasema mwehogage na moikarage mweiguĩte. Be self-controlled and alert. Ate tuikarage twehogete na tuikarage tweiguĩte. Toria mũrangĩri aikaraga, mũndũ aikaraga. Tarĩu arangĩri thaa ici marĩ toro, arĩa matũrangagĩra me serious. Matihana mũndũ ũngĩ urare mwandĩkwo wa kanitha gaitũ ga bithi handũ ndikwenda kuga nĩ ĩrĩkũ, but it's a true story. Mũrangĩri akandĩkwo kanitha kadecide tondũ nĩ LCC, makadecide mandĩke washman member wa kanitha, mage mũthuri ũcio nĩ gagĩteithie. Mũthuri andĩkwo mĩaka 3, mũthenya ũmwe kũraiywo kanitha ya hiyo kwararire gũkĩiywo. Rĩu rũcinĩ kwarokwo gũgĩkorwo kanitha nĩ ĩkire atĩa, nĩ gũtuirwo, nĩ kũiyirwo. Koguo rĩu ũndũ wa mbere nĩ gwetha washman ithe wa Shiro, akĩrorwo harĩa arĩ, ndagĩkorwo nĩ ageretwo ngero. Mamũcarie kũu guothe mamwaga, mathire gwake mũciĩ. Makinya mũciĩ makorire mũtumia, no hĩndĩ areharire nĩgetha oime athiĩ mũgũnda. Akĩũrio ithe wa Shiro, akĩũrio ithe wa Shiro nĩ athire kĩbarũa. Kanitha nĩ yaiyo nĩkĩo tũkwendaga gũka kũmenya kana akĩrĩ kĩ, akĩrĩ safe. Mũtumia akĩmũria mũthuri wakwa arĩ na kanitha rĩ cirokanĩra ha? Ithe ndũkĩũĩ nĩwe ũtũrangagĩra kũ? Mũthuri waku rĩ mĩaka 3 nĩwe washman wi? Akiuga mũthuri wakwa niĩ mĩaka 3 ndarĩ araranja mũthenya ona ũmwe. Tondũ ithe wa Shiro hwainĩ athiaga agathiũrũrũka kanitha, athiũrũrũka thaa ithe twageka atĩa, akainũka na gwake agathiĩ kĩbarũa gĩa, no nĩ arĩaga mũcara. Ndirakĩaria ũhoro wa masoja ta macio, andũ arĩa serious. Rĩu thaa ici marĩ toro nĩgetha ũtukũ marĩkoragwo mekĩte atĩa, meiguĩte na magacoka makebanga wega, makehumba wega, makoya matharaita marĩa mothe mabataranĩtie, nĩgetha ũrĩa mũru angĩũka na thũ ĩngĩmũhithũkĩra, ũcio nĩ egũkorwo eiguĩte na ndegũkorwo arĩ toro, nĩ tondũ ũngĩkoma nĩ ũkũhobanĩrio. Mũndũ gwĩtwo Petero akĩarĩria kanitha, na noguo Mwathani aratwarĩria, no nginya tũikarage twĩiguĩte na twĩhũgĩte, nĩ tondũ thũ itũ Shaitani ahana mũrũthi ũgĩcangacanga ũgĩcaria arĩa atheru nĩgetha ũmatamburange. Ndũngĩgĩikara ta wakinyire, na Shaitani ti mũrikaguo, Shaitani ti wanyu, Shaitani ti mũrũ wa thoguo. Ndũngĩikara ta wakinyire. Mwathani arogocwo. Ona tũngĩhonoka tũhonokere kũ? Shaitani ndarakoma. Ona tũngĩamũrwo na tũhũita mbaa cia ngirodi, tũraguo na arĩa ithuĩ witũ makĩria thaka haha, na twĩkĩrwo mbanji cia njama na magoti, na twamũrwo kĩ kana tũtuo kĩ,
tutekwĩigua no tũrĩhithũkĩrwo nĩ ũrĩa mũũru agĩkĩmera no nginya tũikarage twĩiguĩte na njĩra ĩmwe ya gũikara twĩiguĩte it is to be prayerful andũ mekũhoya andũ megũcaria ũthiũ wa Ngai andũ aya kĩrĩa mekire handũ mahoe Ngai moragia ciũria ingĩ handũ macaria ũthiũ wa Ngai o macaragia maũndũ mao handũ mahoe Ngai amere Ngai amateithie thia marũĩrĩre mbara o meharagĩria na makoya mathano na macembe na mabanga na ndotono na maũndũ macio mangĩ magathiĩ mbara. I have come to tell you today ti ihinda rĩa kuoya matharaita macio ti ihinda rĩa gwĩka atĩa. It is our time to rise up and pray. Because that is all God requires. Hĩndĩ mohegire magĩcokerera Ngai magĩthiĩ makĩhoya makĩhinga kũrĩa irio na kũnyua hau no Ngai amarĩirie akĩmenya tondũ nĩ muohega rĩu nĩ mũgĩtĩkia. The battle is not yours. By the way, ona nĩ mũnyihĩte na 40,000 ngiri 40 nĩ moragĩtwo koguo na mũrĩ anini ona korwo ndamwĩra mũthiĩ mũkarũe inyuĩ no mũkũhũrwo ona mũtanakinya kũrĩa kĩharo. Maandĩko magakiuga Ngai nĩ amenyire tondũ nĩ mwamenya thiri ya gũcaria ũthiũ wakwa. Now go fight, I will be with you. Matanakinya kĩharo-inĩ Ngai nĩ oragĩte thũ ciao ciothe na ithuĩ tutanakinya kũrĩa mĩhĩnge na maũndũ marĩa mothe mohete irathimo citũ na makoha maũndũ macio tũrenda Ngai atũnengererie. Ngai nĩ egũtũhotanĩra when we rise up and pray na tũikare twĩhũgĩte. Na ũndũ wa gatatũ wa kana akiuga mũreganage na shaitani. You resist the devil. Mũreganage nake mũtiganage nake na mũmũikagie nja mũkamũtindĩka mũno mũkahũranaga nake na mũkaregana nake ũkonaga ũyũ nĩ shaitani no ũkaregana nake. Tondũ rĩmwe ithuĩ Akristiano nĩ tũkoragwo na Ngai witũ na nĩ tũmwĩhokaga mũno na nĩguo ndahunjagia Sunday ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa gwitũ Thome ũhoro wa Danieli. Mwathani atwaragĩria ũhoro ũrĩa Shadrach, Meshach na Abednego marũgamaga makoiga merwo mainamĩrĩre ngai cia mĩhianano moigire ithuĩ nĩ tũrĩ Ngai ũngĩtũhonokia no na kũngĩkinya ndegũtũhonokia ũthamaki waku nĩ ũmenye tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ ona maikio mwaki-inĩ matinamĩrĩre mĩhianano. Rĩu ithuĩ rĩmwe tũkoraga Ngai witũ nĩwe plan A no nĩ tũkoragwo na plan B angĩaga gũka nĩ tũgwĩbanga. No nĩ ihoya rĩakwa ũmũthĩ, it is my prayer today that it is either plan A or plan A. Hatuna B. Hallelujah. Ngai witũ no atũhonokie no na kũngĩkinya ndegũtũhonokia tũtigatigana nake na tũtikoima gwake. Ona korwo tũima gwake rĩu tũngĩthiĩ nakũ ona kũrĩa tũimĩte rũgendo rwa tũtingĩmenya njĩra kũrĩa tũimĩte ona okorwo nĩ kwamererirwo nĩ mĩigua na cong'e na mathĩna macio mangĩ mothe. Yesu hakuna time ya kurudi nyuma akamwambia ya kwamba kataeni na shetani. Nĩngwĩraga andũ a Gĩthũngũ eldo mwe witũ kũrĩa Thome erĩgĩte kũheka ka story ndikane ga story kana no kwaria kaũndũ kandeithirie mũno akĩnjĩra mũgũre twĩ macakaya twarĩkie kũhunjĩrio ũrĩa andũ manyuaga cai mũikarĩtie ũguo tũkundi eldo ũcio akĩnjĩra mũgũre nĩ wamenya shaitani gũkũ ngĩhũgũra nderekana akĩrĩ hau akĩona taitana nyitũra aroiga akĩnjĩra reke ngwĩre ona ũguo twahunjĩrio na twarĩrio piũ ngĩmwĩra shaitani arĩ kũndũ kũrĩkũ arĩ gũkũ tondũ shaitani ndatigaga andũ a Ngai na ti kũhonoka gũtũmaga shaitani ehere ona ti kũhunjia mũno mũhunjagie na mũkahoya shaitani arĩ o hau. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire athekie mũno nĩ kũnjĩra shaitani atũgiaga ngũcia nĩ marakaranĩtie mũno na ngũcia he andũ wacemanĩtie na shaitani akamũrakaria mũno. He was very bitter akĩnjĩra ndeto icio. Rĩu akĩnjĩra shaitani nĩ mũũru mũno tondũ shaitani ũrĩaga thĩna gũkũ Kenya Ngai agakũhingũrĩra mĩrango ũkahoya piũ Ngai agakũhingũrĩra mĩrango ũthiĩ US. Gũcia tondũ wa mastori maya tũiguaga na kũu nĩ ta mbia cirogotagwo thĩ kana igatuo mĩtĩ-inĩ. Rĩu akĩnjiguithia Ngai akũhingũrĩra mĩrango ũthiĩ kũ ũgĩthiĩ na kũu. Rĩu agakĩnjĩra we nĩwe wahoya na wacaria tigiti na wabanga mĩbango ĩyo yothe no mũthenya ũrĩa ũkaingĩra ndege ũguo shaitani nĩ mũkĩgu piũ mũgũre
tondu aingiranagia nawe na agaikarira gite waikarira ndanahoya ndanetha fea ndanaka maundu macio mange mothe riu anjirekagia kanjira atiriri riu ndu ngimenya horo wa shaitani tondu shaitani ri riu we ni warathimwo wathie ona handu agitigwo naya matigwo Kenya amagie riu no arenda kuma na thutha na we ningi agakugiira na kou athie ngiona biu shaitani tuwa gugithakwo nake no tutikumwitigira mwathani arogocwo tukuga ta mundu wirigite kuga wetigirite Ngai na kiria gitigirite ithu tugwitigira Ngai no tutigwitigira shaitani no na tutegwitigira shaitani ni wega kureganaga nake ni tondu shaitani asangaga ta muruthi ugicaria ria thingu nigetha matamburange. Resist the devil. Jambo la mwisho akiaria kiuga murugamage na mathĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio mwĩtĩkagia na no tũimbũra wĩtĩkio watumwo haha wĩtĩkio ũcio tumbũraga na wĩtĩkio ũcio tũkoragwo naguo akiuga you stand firm in that faith. Ũhoro wa Ngai ũcio twĩtĩkĩtie atĩ ona korwo arĩa angĩ othe no mathiĩ kũu kũngĩ guothe gũthiagwo kwe kũndũ gũthiagwo njiguaga andũ mathiaga makarũgarũgĩra mũgeka igũrũ mũtune nĩguo njiguaga ũkarũgarũge maita mũgwanja ona red carpet thĩna waku ũgeka atĩa ũgathira ũkeyũria ndira thĩna noguo no wega gũkĩyũria connection ya thĩna waku mathĩna maku na red carpet irokĩra ha anyway mwathani arogocwo arĩa angĩ makaneo indo itiganĩte na maũndũ matiganĩte mĩthingi kenyenyo tondu wĩtĩkio witũ nĩ wagire kũrũgama na nĩ twagire msimamo na twaga kũmenya ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ kĩa bata my brothers and sisters ta kũgĩa na wĩtĩkio. It took faith for these people gũthiĩ gũcaria Ngai makimenya ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie ithuĩ tũrĩhia ona watuona ithuĩ maũndũ marĩa tũrekire hau kabere matirarĩ na Ngai makĩgĩa na wĩtĩkio nĩ tũkũhoya Ngai twĩhinge kũrĩa irio na kũnyua tũcoke twĩrire mehia maitũ nĩgetha ĩno mbara Ngai amĩrũe na Ngai witũ akĩmahotanĩra tũtũraga nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo ithuĩ mwatuona ũguo na twahonoka ũguo tigũcemania twacemanirie na Ngai na haha taũni kũinũka tũkĩrĩa ngima twĩrage andũ aitũ mũndũ tuma nake no Ngai na nĩamũgeithia rĩu twacemania na Ngai live kĩrĩa twĩkaga nĩ kuona tuonaga mawĩko ma Ngai na tũgetĩkia nĩ kũrĩ Ngai ona na tugaga nĩ tũthiaga matu-inĩ na wĩtĩkio kana kwa Ngai kana igũrũ we go to heaven by faith. Praise be to God. Wĩtĩkio nĩguo gũtũma tumĩre andũ aitũ wĩtĩkio nĩguo gũtũma tuone the end of this year wĩtĩkio nĩguo gũtũma maandĩko macio maratũtongoria that it is our time to possess the land. It is by faith. O mũndũ he that land guoko-inĩ gwake o mũndũ he kĩrĩa arera Ngai gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda kwĩgwatĩra o mũndũ he kabũrũri karĩa arenda kwĩgwatĩra o mũndũ he kĩheo kĩrenda kwĩgwatĩra he kĩrathimo tũrenda kwĩgwatĩra he mũrango tũrehoka Ngai atũhingũrĩre he mĩhaka tũrera Mwathani atwaramĩrie he maũndũ tũrera Ngai maya twĩkĩre. Let me tell you they will come but only when we increase our faith. It is by faith that we receive that which we want. Wĩtĩkio nĩ wa bata mũno nĩ ngwĩraga andũ karũgano ngĩrĩkia kamũtungatĩri ũmwe wahunjirie kĩhunjio kĩu kĩarĩ kĩega mũno tondũ aragia ũhoro wa wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha ũcio wake he kĩmwana gĩokĩte gĩtokaga kanitha kana gĩũkaga kanitha no aciari ake matiũkaga mũciari ũtokaga kanitha ciana nĩ irĩ kaũndũ ga kũgucania na mwana ona angĩigua nyĩmbo ikĩhũrwo inanda ikĩhũrwo mwana nĩ okaga kanitha. Mwana ũcio tondu kwao kwarĩ neighborini wa kanitha the next door mahakanĩte tu na rũgiri kanitha nĩ ũyũ na gũkũ ũngĩ nĩguo gwake mwana kĩu aciari ake ithe na nyina mendagia cang'aa na kumikumi kũu mũciĩ rĩu biacara ya kumikumi ĩgĩthiĩ na mbere na cang'aa na kuo gũkũ kwa Mwathani rĩu you can imagine maũndũ macio merĩ matingĩtwarana. Rĩu mwana kĩao nĩ gĩokaga kanitha
na mwana utarehagwo kanitha ni aciari ndare nginya confidence ya guka guku mbere tariu aya orona magitengera guku to ni marona aciari o me guku na mwana utari na muciari guku ni arega confidence atari ko kimwana gigioka agaikara kuria thutha pio mutungatiri muthenya ucio ayuka na sermon nene muno sermon yahariirie na sermon yathire mathaa maingi muno no yari very powerful tondu ameraga uhoro wa witikio na kamera ithu tungitekia Ngai ni ekugarura maundu maitu na magarura tukwionera maitho kwa maitho na riu akihuthira lugha ya mtaa akoiga tutamuona live. Tell your neighbor live rocoge muriganitie live ne kuga live oguo one on ana kwa ana agikihunjia ndumiriri yari njega muno no andu ni manogete na rirekagia andu agutu muno ngamera andu a kanitha magenda gukuonithia muhunjia ni manogire na ni mararora tha matiroragira haha metagiria hindi ria warora oguo kona mahiuria gathoo ngatha we haria mbere umenye tunaangalia time ni magithethukite na ni makiguaga message ni kinyire uhoro ucio ni tuiguire ate Ngai ni ekugarura situation ici tuna tukionera live mutungatiri agikirekia sermon thutha guikara muno arikia akira andu atiriri tondu ni ahoete Ngai muno akira mwathani sermon ye honokie mundu kana kugena mundu kuhonoka kugena andu mekuringirwo ciama kugwerire andu rugamai niguo tuhoe no atana hoya kiuria kwi mundu gatagate kanyu ngenda kwe muturire wake kuri mwathani no waigua ndumiriri no wende kuhonoka gukiaga akiuria rita ria keri are you there no wende kuhe Jesu muturire waku gutire mundu woire guoko na no mararora tha ni arikie ya kuhihia na mambere akira praise team mainithie rwembo magakeinithia ukakwe Jesu ndukanoge ndukarege ria gatatu we hau no wende kuhe Jesu muturire gutire ona kihi ekiuga haithuru agekiuria gukira mundu wena ibataro turihoere owaigua ko iguru gutire kanitha kau gucera kari komia ngoro muno titagaitu akiuria ria keri kwi mundu wena ibataro turi neane kwi mwathani o magutire ria gatatu and the reverend was very patient ria gatatu kuri mundu we hau ungienda turirikane ibataro enario kihekeria gitu kiharia thutha ri kia neighbor ri gikioya guoko na tondu ni marugamite ndangionekire riu muthuri maikaranetie haria niwe waniririe kiuga hahe mwana woete guoko iguru mutungatiri akiuga mwiri oke oka athuri akanitha makira mutungatiri atiriri we hoye urikie ciana itimenyaga uria kurerwo ona no ndu waiga moko meke atia moyo na ne mai na kasense hado tondu taru thia crusade ithu tungithi crusade muhunjie tondu ihe ni very loyal iciukaga mukorie no kwenda kuhonoka ihe ciothe ikoya moko iguru riu cia honoka Thursday tuka Friday ninge tukorie no kwenda kuhonoka ihe iria ninge no kwenda kuringirwo kiama ihe ciothe ma ihe ni cikona Ngai wathani arogocwo ni ikona Ngai uyu uri mutungatiri akirwo ni athuri a kanitha riu uyu no kuigua eka atia aigua moko moyo mutungatiri akiuga aca ni tukumuhoera no nake mutungatiri ndoririe kimwana urenda tuhoere ki amurie turia maru tuhoe na kira kanitha wothe oya imoko manyu na iguru twerekererie muru ithe witu kihi kimwana na athuri a kanitha okai turigicerie mwana uyu riu ndira mauire moko na makihinga maitho mahoere kimwana mutungatiri ambereria mahoya akiuga baba thiini wa ritwa ria Jesu kege kimunya riu rikiriko cire gocithia gothoni gikimunya gikiumeria makihoya makirekia mutungatiri akiuga thiini wa ritwa ria Ngai ithe murio na roho theru tuge
Amen. Hatire ke ne kiumeririe ke ngwire riu cia kire thoni biu riu athuri magikira mutungati wa nto gukwiraga ni turiconoka ndramenya uria areka na magikibicana muno no macoka na hau vestry makinyua cai mutungatiri akiririkana atiriri kimwana kiu oka wabici ni akionaga ni kia muci uriku ni kia muci uyu koguo akira athuri na hinya atiriri tondu kimwana kiu ni kia muci uyu ri kai tutangiuma tuthio kuo tweke maundu meri wa mbere tumenye ni kigitumire oime na niwe kwirehete haria ki haria mbere wa kere tumuthomithie tumwire gukihoya mundu ekaga atia ndoima athuri maigua guo ri makiuga ni tuthie athuri 5 na mutungatiri magithi gwa kihi mwathani agocwo na utondu guku tigwa shirika mutungatiri matuko maria akoretwo kuo ndari athie gucera muci uriku riu kihi ni gikinyire gitire no horo ona gitirarikana kundu gukuhoyagwo riu no guthaka kirathaka gigituruhaga kou keigwa gate ya hutio igicuthia gikira ni mutungatiri wa kanitha na elders gigitengera gikinyita mutungatiri gikimuhemberia gikimuraki mchungaji umekuja kwetu mutungatiri akigwega muno no muthuri magikinyitira haha thutha ha muvuto-ini gikigura gikira tigoribo wenwe watu matoke guko nego tukua ta ciana ototigire tuwete moko igoro guo we tukuhoere to make my story short kimwana kioragio kigiria atiriri hindi yothe mutungatiri ukuhunjagia nyuma kanitha ucio na ni uhunjirie wega muno watwira tungihoya na witikio Ngai ni ekugarura situation citu kana Ngai ni ekutugarurira maundu na tukwionera maitho kwa maitho koguo ni hindi ria nyumerire nigetha Ngai agarure uyu mucie riu hindi ria wamberirie kuhoya nie nemenyire bas Ngai ni eguka ndatengera mucie nyone Ngai akigarura live riu no gagukiuria atiriri no wari na witikio haha ikihi ndukire ucio ngigia na witikio ta wa kihi kiu let me tell you that was the beginning kiu nikio kiari kiambiriria kiohonokio thiini wa muci ucio ithe wa mwana ucio akihonoka mamu wa wakihonoka na ni mwigwa biashara ria yarutagwo kou koguo makastoma maria mokite muthenya ucio mothe ni tondu wa witikio wa kihi gitu makihonoka na Ngai akigarura mucie. May the Lord change your situation. May he change our situations. May he come through for us. Even as we possess the land, may he come through for us. Na tumwionere live. Tell your neighbor, ona Ngai live. Tukarutaga weira ate Ngai ni eka atia. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ojara hore mwadhani, ojara hore jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojara hore mwadhani, ojara hore jetereire Jesu koigwa mugambo waku. Ojigwire tha mwadhani, ojigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke. Ujigwire tha mwathani, ujigwire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke. Oya ndagika imwe warie na Ngai waku mwire ni thengiu ni tondu wa kiugo giake. Ira mwathani ukwenda gwika undu uyu in the right way. Rimwe ni tuthiaga tukegwatira na njira iria citari njega. Rimwe ni tuthiaga na mehia, rimwe tugathie tutitikanetie. Ira mwathani akurekere niguo tugathie kwamukira kiria kiri gitu. Ngai witu akorwo ari hamwe na ithui. Ithuĩ tũrĩhio na watuona nĩ twĩkaga ũru, nĩ tumaga njĩra-inĩ cia mwathani na tũtikaraga kũringana na kiugo gĩake. Tell the Lord,
to forgive your sins. He is a faithful Father. Na nĩ Ngai wĩiguaga, Ngai ũcokagia, na Ngai ũkaga. Mwĩre akũrekere mehia maitũ mothe. Kũrĩa tũthiĩte njĩra citagĩrĩire na kũrĩa tũtamũkenetie, nĩ tũkwenda kuma ũmũthĩ. We go the right way to the glory and to the honor of his name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ monekaga ta matagacenjia, ta makatagarũrũka, magĩtũritũhĩra mũno na magĩtũremerera mũno. Ngai nĩ atũririkania tũmũnengerage mothe, tondũ we nĩ ahotaga na nĩ amagarũraga. Wĩtĩkio witũ nĩ ũtũmaga maũndũ macenjie na magarũrũke, na tũkeyonera maitho kwa maitho. Ĩra Mwathani maũndũ macio makũremete mũnengere mothe, tondũ Ngai witũ nĩ ekaga. Tũrũmbũyagia na nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. And as we do this, no gũkorwo wĩ hau wĩna ibataro, na nĩ ũkwĩra Mwathani, rĩu oya ũndũ ũyũ Mwathani, oya ibataro rĩrĩ, rĩu Mwathani ũrĩgarũre. Garũrĩra situation yakwa, garũrĩra mũtũrĩre wakwa, garũrĩra harĩa ndĩ, maũndũ marĩa mothe matũgiĩte. Ngai witũ nĩ aramagarũra. Angĩkorwo wĩna ũndũ kwenda Ngai akũgarũrĩre, thĩinĩ wa wĩtĩkio tũrũgamĩte thĩinĩ waguo, oya guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ. We trust God together. Twĩhoke Ngai twĩ hamwe. Oya guoko gwaku kwa ũrĩo na igũrũ. Twĩtĩkie Ngai twĩ hamwe, atĩ hena ũndũ ũrehokera Ngai akũgarũrĩre. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ithe witũ, na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Na nĩ kiugo gĩaku nĩwe, na nĩwe mũthamaki wa thayũ, na nĩ ũkĩhingagia Jehova. Thengiũ nĩ tondũ mũthamaki mwega, rũgendo rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe gatũrũme ka Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ ũratwĩrĩra nĩ tũkwĩgwatĩra, nĩ kũrĩ mabũrũri Ngai witũ ũratũhe, nĩ kũrĩ na ciĩranĩro Mwathani ũratũhingĩria, nĩ kũrĩ na mĩrango ũratũhingũrĩra, nĩ kũrĩ na njĩra ũrathondeka, nĩ kũrĩ na irema ũratwehereria. Ngai witũ nĩ ũreka, na tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Mwathani twakũnengera maũndũ maitũ mothe. Moko maya mothe moetwo na igũrũ Jehova, maya matioerwo mũndũ wa thĩ. Tondũ na korwo mũthamaki mwega matuoera tũtingĩhota. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ waririe na arutwo aku Jesu, ũkĩmera maũndũ marĩa maremaga mũndũ wa thĩ, Ngai witũ nĩ ũmahotaga. Na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũcio na kuoya moko mao na igũrũ, rĩu nĩ twatangatha Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, atĩ Ngai witũ marũamũkĩra kĩu mabatiĩ kuma kũrĩ we. In those situations that they are trusting you to change for them, our Father, Lord, may you change for them in the name of Jesus. Ngai witũ magarũrĩre mũtũrĩre. May you change their stories, O King of Glory. Kũrĩa kũrabatara ũhonio nĩ twatangatha kũhona. Kũrĩa Mwathani gũtarĩ thayũ twatangatha thayũ. Kũrĩa marabatara mĩrango, njĩra na ndirica cia igũrũ ihingũke, we declare open doors for them, our Father. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa marabatara breakthrough itiganĩte, financial breakthroughs, our Father, family breakthroughs, O King of Glory, our God and our Father, on a breakthrough cia mawĩra na biashara na mahiũ na mĩgũnda, we declare this afternoon breakthroughs in the name of Jesus. Brothers and sisters, receive that which you want from your Father. Receive it from your Father. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Mwathani ĩkĩra wĩira mwerũ thĩinĩ wa tũnua twitũ. Mahe Jehova Ngai rwĩmbo rwerũ, nĩgetha maigage ũmũthĩ, it has never been the same again. Do unto them. Iga guoko gwaku thĩ. Na gũkorwo wĩ hau na ndũrĩ mũhonoku, na no wende kũhe Jesu witũ mũtũrĩre waku, akũhonokie. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa mbere kĩrĩa Ngai witũ angĩkũringĩra. Nĩ mweke waku, oya guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ. Ndũrĩ mũhonoku, na no wende kũhe Jesu witũ mũtũrĩre waku, inua mkono wako juu. Ni nafasi yako, zamu nzuri ya kumpa Yesu maisha yako, ili akapate kukuokoa. Are you there? Are you there? Waigua mũgambo wa Jesu
ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Oya guoko gwaku ũkorwo wĩ hau na no wenda kũhe Jesũ witũ mũtũrĩre waku, kana honoka ũgĩcoka na thutha, na no wenda kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku nake. It is your opportunity, your chance. Thayũ ngoro-inĩ wa Jesũ ngoro-inĩ no rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ nĩtwagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũthamaki mwene hinya wothe. Wĩrathimĩre endwa aya, atumia aya, athuri aya Jesũ witũ, anake na airĩtu na ciana citũ mũthamaki wa thayũ. Ĩtĩkĩra gũtũma na gũtwĩka wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa mabataro maitũ mothe Ngai twamaneana kũrĩ we na twarũgama in the gap, our Father, because of this land of Kenya, our daddy. Twagũthaitha Ngai tondũ nĩ ũthaithĩkaga. Ngai witũ ũngĩona kwagĩrĩire wĩtĩkĩre gũtũhe mbura. Mwathani wĩtĩkĩre gũturĩria mbura, mbura ya kĩmera nĩguo tũtigathire na tũtigakue nĩ ng'aragu hamwe na mahiũ maitũ. Oi nĩ twagũthaitha Jehova, Ngai witũ wĩ ũthaithagwo na ũgathaithĩka. Remember mercy. May you bless this church. May you bless our families and bless the land of Kenya. In Jesus' name we pray. Amen. God bless. Appreciate